Gũgĩkĩa rũcinĩ rwa mũthenya wa Jumaine gatagatĩ ka mũciĩ wa Nairobi, andũ marokete mĩhang'o-inĩ yao itiganĩte. No thayũ ũyũ ũrokete ndũnoya mathaa maingĩ, amu gũgĩkinya thaa 4 cia rũcinĩ arũrũngani nĩ mekumĩrĩte barabara-inĩ gũtwarithia muoroto wao wa gwetha kĩhoto igũrũ rĩa kũragwo kwa Albert Ojwang. O ũrĩa gũkĩte, noguo nditimũrano barabara-inĩ ciehĩrĩirie rĩgĩtuĩka ihinda rĩa kagũrũ ndeithia kũrĩ athii a magũrũ ona kana ene ngari arĩa mekorete gatagatĩ ka nditimũrano ici. Kulikuwa in the morning kulikuwa vizuri, kulikuwa sawa, but sasa goons wametoka sijui wapi, wako na marungu na kuambia wamekuja wakiwa wamejihami. I'm telling you, it is so disruptive. Nyũmba cia biacara itirĩtio mĩrango arĩa marĩ thĩinĩ makĩhingĩrĩrio, angĩ nginya mathaa ma mĩaraho, mateta arĩ hathara ya mũthenya kũrĩra thĩ na amwe kũinũka matarĩ mĩcara. Kwanza ithuĩ Gen Z ni tunaumia sana. Kwa sababu tunaamka kuja kufanya kazi na hakuna tunafanya. Tuesday hakuna kazi, wanasema kuna maandamano, hakuna kitu tunadu. The building is under lockdown na hakuna vile biashara inaendelea. And for me, I feel like the maandamano ime affect many business in Nairobi. Nimekuja kutafuta unga, sasa tena naona leo hakuna unga. Unaona sasa mtu unalipwa daily. Sasa leo imeenda hivyo. Tafadhali serikali angalieni hali ya Nairobi. Juu biashara imesimama, saa hii wafanyikazi wengi tunaenda bila mshahara. Juu tumefunga kazi zetu. Tafadhali tunakuomba Mheshimiwa Samuel Ruto, wewe tulikupigia kura, angalieni usalama wa wananchi, angalieni usalama wa biashara. We are trying to find a way of getting home, but sasa as you can see, hakuna magari, watu wa bike pia wameskata. Maũndũ monekete kũhorera thutha wa mathaa ma mĩaraho na ona arĩa matigarĩte taũni mahingĩrĩirio makiuma, o mũndũ onekete agĩetha ũrĩa angĩona njĩra ya kwerekera na kwao. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.